Ofisi ya Mumbunge wa Siaya niwe Daktari Christine Ombaka enyitanĩire na Wezesha Youth Initiative nĩyambĩrĩirie mũbango wa Guteithiriria Ayuthi arĩa mena iheo ngũrani kaunti-inĩ ĩyo Kwiyandika. We have also partnered with various organizations. We have representatives from the STS. We have representatives from the Office of the Women Rep, Dr. Christine Ombaka. We also have representatives from Shofco, Hamwe, Kenya, and many others, including the local leaders. Akiaria hende ya kĩonanio kĩa iheo kĩrĩa kĩhanĩkĩire cukuru-inĩ wa mũthingi wa Lihanda ĩrĩa ĩgĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Gem, Director mũnene wa Wezesha Youth Initiative Mr. Paul Victor Ouma augĩte atĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ ũrĩa ũhetwo rĩtwa Gem Got Talent, ayuthi aingĩ nĩmekũgĩa na kanya ga kuonania iheo ciao iria marĩ nacio. Today we are in Game Ciao County to commemorate Game Got Talent. It's a youth festival. We are looking forward to uplift the local talent, to give youth opportunity to showcase what they have. Nĩũmborete atĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ nĩmekũhota gũkũria iheo ngũrani iria ayuthi aya menacio na mamateithĩrĩrie kũrutithia iheo ici wĩra nĩgetha mone ũboco wao wa o mũthenya. The main reason why we came up with Wezesha was to offer a platform where youth can showcase and also get empowered. So we are looking forward to working with various organizations. We believe that through unity as youth we can do a lot together. Director wa Wezesha Youth Initiative Miss Pamela Onyango augĩte atĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ matikũrora o maũndũ ma gũkũria iheo cia ayuthi ĩndĩ nginya kũgacirithia ũtheri hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Majorly to talk with youth, majorly with girls. So I'm dealing maybe here we're dealing with girls. We're telling girls about the hygiene and also how to use the sanitary towels and also how they're supposed to be to maintain the cleanliness of the body. Athiĩte na mbere kuuga atĩ nĩmekwarĩria ayuthi maũndũ ma ũtheru hĩndĩ ya kahinda ka mweri hamwe na ũgima mwega wa ũciari. When they are using these sanitary towels, because you find mostly here in rural area, the girls find it hard time for them to maybe get these sanitary towels, which they are so much essential to the girl child community. And we are here by also requesting, like, let's say when the government is considering like giving out the CDs to the boy child, we are requesting them instead of giving out that CD to the boy child, they consider giving girl child sanitary towels, because you find out that these are some of the things that are making girl child out of school because of the kuna aibu mingi katika shule. Mtoto msichana anaona kwamba wakati ambapo anakuwa na hedhi inakuwa ngumu sana kwa kuwa yeye kuwa shuleni kwa sababu ya aibu ambayo anaenda kupata kutoka kwa wanafunzi wenzake. Ayuthi arĩa manyitĩte itemi mũbango-inĩ wa Gem Got Talent ĩrĩa ĩkuruhanĩtie mĩtugo mĩega ya mathako-inĩ, macindano ma ũthaka na maingĩ matongoretio nĩ Krista Onjor nĩmacokeirie wabici ya mũmbunge wao hamwe na gĩkundi kĩa Wezesha Youth Initiative nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra meta ayuthi. To say a very big thank you to Dr. Christine Ombaka, the Women Rep of Siaya County, for empowering us as the youth to be able to nurture our talents such as football, modeling, singing, dancing. You have really empowered us. Thank you so much. Mĩario ya Krista Onjor nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Kahil Orenda ũrĩa onake no ũmwe wa ayuthi aya akiuga atĩ kau karĩ kanya kanene mũno makĩria tondũ nĩ marahotire gũthoma maũndũ maingĩ na rĩu no mahote gũkinyanĩria ihoto ciao makĩhũthĩra iheo ciao. It's a great opportunity that was offered by the Office of the Women Rep, that we the youths have learned a lot through talents that can make us achieve our goals. We appreciate so much the support that Mama have been giving youth, and we encourage her to continue with the same spirit. We appreciate, may God bless her. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Njũgũna.